Marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Atongoria a ndini kũria mĩario ya Azimio na thirikari ĩkĩrĩre maũndũ marĩa marahutia Akenya. Odinga na mbũtũ ya Azimio gũtongoria igongona rĩa mahoya marĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari Siaya. Minister Aden Duale gũtĩtĩrithia wĩrutĩri wa Kenya harĩ gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ wa Congo na mabũrũri mangĩ. O harĩa hothe ngĩkorwo gĩtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩguo tũgũtarĩria marĩa matinda makĩhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngakũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ ngatho nĩ gũtwĩhokera mahinda maku tũkũmenyithia ũrĩa gũikaire. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, ikundi cia atongoria a ndini nĩ itũgĩrĩtie ikinya rĩa President William Ruto na mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga rĩa gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa na kwaranĩria nĩguo bũrũri ũgĩe thayũ. Makĩaria marĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya ufungamano gũkũ Nairobi, atongoria aya a ndini morĩtie atongoria kũiga ngũrani ciao keheri-inĩ na kwamba kũiga mabata ma Akenya mbere ya kana mbere ya ndereti ĩyo ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Njambi wa Njaũ nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Makĩaria na andĩki a mohoro nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya ufungamano, ikundi cia atongoria a ndini nĩ itũgĩrĩtie ikinya rĩa President William Ruto gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, itanya arĩ kũrehe thayũ bũrũri-inĩ thutha wa kĩmera kĩraya kĩa wagagu na ithagathago cia mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Tũkoretwo tũkĩmera macemanie marie, na rĩu ũguo nĩguo mekĩte, koguo nĩ matuĩkĩte gĩtĩo ta bũrũri, na tũkamahoya maikare metha-inĩ ĩyo matigecirie kuma. Oho nĩ morĩtie arĩa mathurĩtwo kũrũgamĩrĩra Akenya mĩario-inĩ ya ũiguano matigetĩkĩre gũtongorio nĩ ngũrani ciao kĩũmbe, ĩndĩ maige mabata ma Akenya mũhari-inĩ wa mbere nĩguo bũrũri ũgĩe na thayũ. Realization that prosperity, peace and joy in our nation is dependent on unity. Nĩ morĩtie thirikari na mwaho wa Azimio mongerere andũ arĩa mamũrĩte mĩario-inĩ ya ũiguano. Ataaramu a watho arĩa mamũrĩtwo mĩario-inĩ ya ũiguano mwena wa Kenya Kwanza nĩ hamwe na Dr. Muthomi Nthankolu, Dr. Linda Musumba, Nick Biketi, Dr. Duncan Ojwang. Nao arĩa mamũrĩtwo nĩ mwaho wa Azimio One Kenya Coalition matongoretio nĩ Jeremiah Kioni, Dr. Adams Oloo, Honorable Zain Abubakar, Miss Isabel Githinji. Morĩtie atongoria matige kwaria mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ, mambe mahe kamĩtĩ ĩno ya mĩario ya ũiguano kanya ga gwetha kĩhonia kĩa marĩa magũmĩire bũrũri. Rĩu mĩario ĩrathiĩ na mbere, nĩ tũkũhoya arĩa atongoria aitũ mathiĩ mathiko-inĩ na makanitha-inĩ kũrĩa maragia mũno matikarie ũhoro ũcio rĩngĩ ta kũũthũkia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Thengiũ Njambi nĩ riboti. Ona tũgĩthiĩ na mbere, bũrũri wa Kenya nĩ ũgũthiĩ na mbere gwĩkĩrĩra mĩhang'o ya kũgacĩrithia thayũ mabũrũri-inĩ marĩa matũrigicĩirie na thĩ yothe. Ũũ nĩ kũringana na minista wa ũgitĩri Aden Duale icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Congo. Duale ũrĩa ũcereire jeshi cia Kenya matũũra-inĩ matiganĩte ma mabũrũri macio nĩ ekĩrĩire ngirimiti na mũrunawe wa bũrũri wa Congo Jean Pierre Bemba ya mbirarũ cia Kenya gũteithĩrĩria aruna ao a Congo na gĩthomo kĩa ũmbirarũ. Martin Munene ararĩ bũrũri-inĩ wa Congo na arahũndũka na riboti ĩno ya mwanya. Minista wa ũgitĩri Aden Duale ekinyĩtie itũũra-inĩ rĩa Goma bũrũri-inĩ wa DRC kũrĩa acereire jeshi cia Kenya iria iraiga thayũ mwena wa irathĩro wa bũrũri wa Congo kũgerera jeshi cia ngwatanĩro ya mabũrũri ma irathĩro wa Afrika. Na gũkũ Goma mĩhang'o ya mũthenya ĩkĩonekana gũthiĩ na mbere kuona rĩu kwĩna thayũ ũngĩringithania na matukũ ma hau kabere mbere ya jeshi ya Kenya gũkinya Goma. Duale agĩtarĩria atĩ mĩhang'o ya jeshi ĩno nĩ ĩhotete gũcokia thayũ. And we have seen the achievement of the aircraft from opening up the main supply routes reducing civilian casualties, opening up of the humanitarian corridors, and now they are at the stage of what is called pre-cantonment. Minister uyu wa ugitiri oho ni acerete mwena wa Beni gicigo-inĩ gĩa gatagatĩ gĩa bũrũri ũcio kũrĩa jeshi ya Kenya rungu rwa ngwatanĩro ya mabũrũri UN ĩraiga thayũ. We are leaders in East Africa, not only in the military, but we are leaders in the economy, you know? And even here, a stable DRC is good for Kenya. You have seen Kenyan banks, you have seen Equity Bank, you have seen KCB buying one of the biggest banks, you have seen Kenyan main oil companies doing business here. You have seen even the general manager of Serena Hotel is a Kenyan. We need to also, diversify the products that we put into the peace support field, peace support area, in the sense that we need to also now project specialized capabilities. And there's a lot of opportunities in that. You can do air support, you can do medical support, you can even do post-conflict reconstruction. And that is an investment that the minister and the government is making. No mihango ya jeshi cia Kenya Kongo to ya kuiga thayo kuona ni maratwarithia na mbere mihango ya guthomithia aruna a wa Kongo. Bũrũri wa Kenya na Kongo kugerera Minister Duale na murunawe Sean Pierre Bemba magikiranira ngirimiti ya Kenya guteithĩrĩria jeshi ya Kongo na githomo niguo mahote kuiga thayo uyu uri kuo riu. In this respect, we invite Kenya as a friendly country to sincerely support the Democratic Republic of Congo in the crisis of in the crisis of aggression to which it has fallen victim by the country of Rwanda. Minister aya makigia mweke wa kuona maria jeshi ya bũrũri wa Kongo ihotete guthoma rungu rwa arunao a bũrũri wa Kenya. Jeshi 890 a bũrũri wa Kongo makihituka thutha wa kurikia githomo kiria maramukira kuma arunao a bũrũri wa Kenya. Jeshi cia bũrũri wa Kenya gukorwo guku Kongo ni guteithĩrĩirie kurehe thayo na riu thutha wa gwikiranira ngirimiti ya jeshi cia Kenya guteithĩrĩria cia guku na githomo thayo ucio wahota kugacira makiria. Handu-inĩ ha Inoro TV ndi bũrũri-inĩ wa Democratic Republic of Congo, niĩ njĩtagwo Martin Munene. Thengio munene ni riboti iyo. Na riu tugicoka guku bururi-ini, atongoria a ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya riu maugite no nginyagia munene wa borithi Japheth Koome atigithio wira na kuithio murigo wa ikuũ na nguraro ciothe iria ciaumanire na borithi aria mahuthirire hinya mukereku hindi ya mirurungano. Atongoria acio a Azimio no morĩtie thirikari ĩtige mũthutũkanio wa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, makiuga gĩtarũ kĩa Luo Nyanza kĩramũkwo tondũ wa mũrũgamo wakĩo wa ũteti. Wawerũ wa Nyambura nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa macakaya ma andũ atano arĩa moragirwo mĩrũrũngano-inĩ ya kũng'athĩria thirikari mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya, nĩho atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition meranĩire atĩ no nginya ũrĩa warutire watho wa gwĩtĩkĩria borithi mahũthĩre hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na arũrũngani akuithio mũrigo wa ikuũ na ngero ici. These killings will be avenged. The blood of these innocent Kenyans will be avenged. You can sign as many treaties as you like. They are all null and void under the laws of Kenya, and you and your officers will pay for this. You put a lot of fear in our people. You put a lot of fear in our children. Do something. If you want to rule us, not to govern. If you want to rule us, be careful. We challenge you to tell us which is that body that we hired to be paraded. You have charge of the investigations. Come and arrest us and charge us and tell us who we falsely paraded. Wanyise kozuki kwanyise. Ngwatanĩro ya Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ nĩ kĩeha kuona barothi a mabũrũri marĩa meyatagĩra gũkorwo matacũkĩtie makinya marũmu ũgitĩri-inĩ wa ihoto cia mũingĩ magĩthiĩ na mbere na gũtumia Akenya magĩtũngio ngero ici na mwĩhoko wao igoti-inĩ rĩa ICC makauga ũthingithĩtio nĩ thiriti ya mũtongoria wa thitango igoti-inĩ rĩrĩ na President William Ruto. We would like the international community to come up strong on this issue. The prosecutor of ICC was here, treated by Mr. Ruto in State House, given a chopper to go and receive an honorary degree and for fighting for human rights. And there he was being received by again another agent of Mr. Ruto. It is not just enough for the ICC prosecutor, Karim Khan, to recuse himself from the Kenyan situation. What we want is an assurance from the presidency of the ICC that the ICC is going to remain impartial. What I noted in Kisumu is that our people were being aimed at three parts: the head, the left side of the chest, meaning the heart, and the genitals. So the statement was clear. And that is why we said in Parliament that this was planned genocide. Odinga augite atĩ thirikari ĩna mũthutũkanio ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, akĩnyitĩrĩra atĩ kũrĩa gũtarũgamire na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku kũratigwo na thutha, ũndũ ũrĩa anyitĩrĩire atĩ no nginya ũkinye mũthia. You're profiling a community. You want to use the very same tactics that were used by Mr. Hitler in Germany and in Europe. This is what is happening here in Kenya, and they want the international community to take note what is happening here. You are trying to begin a fascist regime in this country. Wakikuja hapa wanaita baba my brother. My brother. My brother. My brother. Wakienda kule Mount Kenya wanachema mzee ya kitendawili, mchawi. Wana kazi yao ni kupanda chuki kati ya makabila. Na sisi wa Kenya lazima tuwe welevu kuwaliko. Ngwatanĩro ya Azimio ĩgĩikara thĩ mĩario-inĩ ya ũiguano na thirikari yugĩte atĩ ũyũ nĩguo mwĩhoko wa kũnina gĩthagathago gĩa ũteti wa thutha wa gĩthurano, na wona waringa ihiga mĩbango yao ya kũng'athĩria ũtongoria wa President Ruto no ũgũthiĩ na mbere onokorwo megũcũngĩrĩrio kũhũthĩra njĩra citekũguraria arũmĩrĩri ao. Next time we will not tell the people to come to the streets, we tell the people to stay in their homes. Stay in their homes and see what they're going to do. We will tell you, don't come out. Stop anybody who is trying to come out. Just stay at home. Stay at home. Mahoya ma macakaya ma andũ arĩa matũngirio ngero na ikuũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno no magathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ kaunti-inĩ cia Kisumu, Vihiga na Bondo, na makahumbwo riri nĩ ũtongoria wothe wa Azimio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru nĩ riboti ĩyo, na ihinda rĩrĩ mwĩroreri ngũkũhoya ndagĩka nini tu twambe tũhũmũke. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. My name is Liasga Sanali. I'm the director of King's Developers. We are here today in King's Boma Estate. We are building 1,050 houses in partnership with the government for the affordable housing sector. We are consisting of 3-bedroom houses, 2-bedroom houses divided into 3 sections, and 1-bedroom house and studio houses. So the labor force we have currently, we have around 800 people working on site right now. A majority of the workforce is from the Ruiru area. Majority of all our materials, construction materials, we are sourcing them, all of them are sourced locally. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Waciro ndũrũ ũrarĩ kũkama ng'ombe ici. Ici ng'ombe kuma wanjĩrĩra ndĩirũmĩire ĩrĩa njega ya Max Pro Plus ciraruta iria mũno. Ndeto nĩ weyo arĩmi rĩu marahũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds. Mũndũ wĩna maitho no ngakĩragwo arore. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩthondeketwo na extra proteins cia kũhotithia ng'ombe yaku ĩkũhe iria makĩria ma rita 39 o mũthenya kwa ihinda iraya na ĩgaikara ĩrĩ na riri mwega. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩguo ng'ombe yaku ĩtie ndume na ihenya kuga o mwaka ĩgakũhe njaũ na kuongerera baita yaku ta mũrĩmi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Shamba ni title na nikio ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited tũrakũrehera Malindi Precious Gardens ĩrĩa nĩ ndagĩka 25 tu kuma Malindi Town na nĩ kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Ĩrigicĩirio nĩ iganda cia cumbĩ ta Ken Salt na Malindi Salt. Nao arĩa magũrĩte nĩ makĩte magaikara ona kũrĩma. Thogora nĩ 120,000 inclusive of title deed. Tũcere wabici-inĩ itũ Ruiru Town, BD House, ngoroba ya gatatũ, kana ũtũhũrĩre thimũ 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere gwĩkara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Bũrũri wa Kenya nĩ ũkwanjia gũtiga gwĩtia agendi a mabũrũri ma Afrika visa magĩcera gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ President William Ruto hĩndĩ ya icera rĩake rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ wa Mozambique. Augĩte ihinda nĩ ikinyu mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika manjie kweheria mĩhaka yamo nĩguo makore hamwe ta gĩtarũ kĩmwe. Rĩrĩa agendi kuma mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika maracera gũkũ bũrũri-inĩ maheagwo visa kĩharo-inĩ kĩa ndege thutha wao kũũmba, no rĩu maũndũ maya kũhũtha makĩria thutha wa President Ruto kuga ũheani wa visa nĩ ũhĩngaga ũgendi na ũnyitanĩri wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika, ũguo visa ciagĩrĩire kwanjia gũteanĩrio. Kenya already made the decision 5 years ago that any African who wants to visit Kenya can acquire a visa at the airport in Nairobi. President wa bũrũri wa Mozambique Filipe Nyusi nĩ anyitĩte mbaru rĩtana rĩrĩ akiuga ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩguo hinya wakĩo. Your Excellency, Mr. President, we are confident that your visit will cement the bonds and the communion of Pan-Africanist ideas which stimulate brotherhood, solidarity, and the spirit of solidarity that unite us. I know with your commitment, the commitment of the people of this great nation, we will move towards a visa-free region and a visa-free continent. Kuma mwaka twerekeire agendi kuma gĩtarũ kĩa Afrika arĩa maracera gũkũ bũrũri-inĩ maya kũingĩra matarĩ visa angĩkorwo itanya rĩrĩ nĩ rĩgũkinyanĩra. We are currently having a national conversation whether any African needs a visa at all. Forget one at the airport. And I think by the end of this year, we will have made a decision, because We share history, we share culture, we share destiny, and it is in our place to begin to imagine a continent of brothers and sisters that does not have the limitations of barriers and boundaries and bureaucracy that impedes movement of people or goods or services. Hĩndĩ icera rĩake bũrũri-inĩ wa Mozambique rĩa thikũ igĩrĩ, President Ruto na President Filipe wa bũrũri ũcio nĩmekanĩrĩire kĩrore ngirimiti 8 cia ũnyitanĩri iria ihutanĩtie na ũtaaramu wa kĩwatho, gĩthomo, wonjoria, ũtegi wa thamaki gatagatĩ ka mangĩ. Bũrũri wa Mozambique ũrĩ andũ mirioni 40, rĩrĩ Kenya ĩrĩ andũ mirioni 50, no tũgũraga indo nyingĩ kuma Mozambique ũkĩringithania na iria twendagia kuo. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thengio Mũcoki nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩrora kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩ na hahũ matũũra-inĩ ngũrani marĩa marĩ wodi-inĩ ya mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a ya tharĩkĩra iria iratabanio nĩ mũndũrũme ũmwe wĩthaĩte na ithanwa. Mwĩkũĩrwo ũyũ akoretwo akĩagagia mũingĩ kinya amwe magacũngĩrĩrio gũthama kuma mĩciĩ yao gũkũ angĩ magĩtigwo makĩhonia nguraro cia gũtemwo. Victor Kinuthia nĩahungurĩte matũũra-inĩ macio na kũmũrĩka kĩgirĩko kĩa aikari aya. Itũũra rĩgacĩraga na andũ magaikara na thayũ rĩrĩa kwagĩa na ũgitĩri wa kũigana, na rĩrĩa kwagĩa kĩagago itũũra rĩtumanaga na gũkaga gũikarĩka. Na ĩno nĩyo mbica ĩyumĩrĩtie matũũra-inĩ maingĩ wadi-inĩ ya Mbiri Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa mũingĩ wagagĩtio kũigana nĩ mwĩkũĩrwo ũmwe wa wĩkinaĩ. Itũũra-inĩ rĩa Mũthigiriri tũraingĩra mũciĩ ũyũ wa Macĩ Mũthoni, kũrĩa mwĩkũĩrwo ũmwe na ũratambũrwo ta wagathanwa atuire ndirica ĩno akĩingĩra akĩiya thimũ na kĩmanjĩka kĩa makĩria ma ciringi 50,000. Twagiania nake ngĩmwĩra ndirĩ na mbeca, no rĩrĩa ndonire nĩaminjia betũrũ ũrĩrĩ-inĩ na akĩambia kuga nĩagũcoma, kĩrĩa ndarĩ nakĩo nĩ ndarutire ngĩmũnengera, ciarĩ over 50K. Kuma gũkũ tũkoha thabarĩ nginya itũũra-inĩ rĩa Kamũirũ kwa wakiri Mwangi wa Kamau, na mwĩkinaĩ ũyũ oragire gĩcicio gĩkĩ no atanatua ndirica makĩmũigua na kũng'ethanĩra nake. Kĩhũra gĩcicio kĩrĩa na niĩ ndarĩ hau, na haha nĩ harĩ sinki, so akĩanjia kũminjia betũrũ na akĩnjitĩrĩra kũndũ kũingĩ mũno gũkũ. Hata hii petro akimwaga mimi na mwaga maji, hata iga petro mimi na tupa maji. Nikaona jitu wewe jamani, jamaa mzito, jitu mnono, na hata wewe jamaa ukimwangalia kutoka kwa mguu hakuwa amevaa kiatu, ni jitu nzito mnono. Nikawa linakuingilia hapa ikikanyaka na kanyaka design ya paka, yani yo hata kukanyaka kwake ukasema huyu si mtu wa kawaida. Na kuona ciĩko ici aratabanio oro ũtukũ, mwĩkũĩrwo ũyũ atũmĩte andũ marakĩte nyũmba ciao mathame na gwetha ũikaro kũngĩ. Aingĩrĩte na gacuba ekĩrĩte betũrũ atũminjagia twa nĩagũtũcina na nĩanyitĩte kahiũ. After gũtwĩtia indo rĩ, akiuga tũhingũre mũrango ũyũ wa sitting, ũyũ main door. Akiuma akĩoya gathanwa ithanwa akĩingĩra narĩo nyũmba. Nĩ ndathamire tondũ famĩlĩ yakwa nĩyagĩire guoya mũno, makĩnjĩra matingĩhota gũikara gũkũ, tũgĩgĩthama rĩu. Hathara ĩrĩa ndoragĩra ya kũrĩha nyũmba noyo ndacokereire tondũ nĩ ndaremirwo nĩ gũikara gũkũ rĩngĩ. Ndathire gũkombora Murang'a taũni nĩkuo njikaraga rĩu. Aikari a matũũra marĩa aratabania ciĩko ici matigĩtwo matarĩ na wa gwĩka o tiga kũrĩithia ngui iria ciramarangĩra. Tũrahoya atĩrĩrĩ, kaĩ thirikari ĩno ĩkoragwo kũ? Ĩkoragwo kũ? Thirikari ĩno ĩkoragwo kũ? Aca ndũgĩkunda. Na ũinũke tene. Ũinũke tene. Ĩ tondũ rĩrĩ, ndũramenya kana nĩmũgũcemania. Na wagathanwa. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, nĩatũmĩte tũremwo nĩ wĩra, kũruta wĩra ũtukũ, tondũ rĩu wamenya thaa iria ũngĩka atĩa mũngĩtũngana nake. Ũguo ona customer tũkuaga ũtukũ marainũka tene. Na kuona ona ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ no atabanirie ũici ũyũ itũũra-inĩ rĩa Kamũirũ. Rĩu aikari maugĩte nĩ meheretie mwĩhoko wao kũrĩ maabitha a borithi na rĩu mekũhĩtana nake nginya harĩa mekũmũikĩria ngono. Rĩu tũkiuma ngari nyũmba tũke ngari-inĩ rĩ, nĩrĩo ningire na ithanwa haha ũguo ngĩgwa na niĩ ngĩhota kwĩthara ngiuma ihenya. After kũninga nake akiumania na niĩ akĩũra. Ngora rĩu harĩa ndaikarĩte akĩngũtha na ithanwa rĩa mũtwe haha thutha haha hakuhĩ na gũtũ. After kũngũtha rĩu nĩguo ndaiguire ndathirwo nĩ hinya. Igeria rĩa kwaranĩria na maabitha a borithi rĩgiĩ ndeto ĩno nĩ rĩringĩte ihiga. Ndeto ĩno ĩgĩikanĩrio wabici thutha wa iria ingĩ. No nyende kwĩra bũrũri mũndũ wothe harĩa arĩ, ũcio mwanake twamuona harĩa arĩ, kana e muoyo kana ndarĩ muoyo, kana nĩ kĩndũ areka kana ti ũndũ areka, erwo bũrũri mũgima, especially ũyũ wa Murang'a. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmuona ona tũtikenda thirikari ĩkuhĩrĩrie harĩa tũgakorwo tũrĩ. Rĩu mwĩhoko wa aikaria matũra maya ũrĩ kũrĩ maabitha a borithi kuona mbatũni ĩno ĩratongorio nĩ mũndũrũme ũĩkaine wega na gũtirĩ ikinya rĩa arakinyũkĩrio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengio Victor, tukihokia atĩ honge cia ũgitĩri Murang'a nĩ igũtigĩrĩra aikari acio a Mbiri nĩ magĩa na ũgitĩri ũrĩa mabatiĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, kambuni cia ũheani wa motungata ma insurance itongoretio nĩ kambuni ya Direct Line Assurance nĩ itarĩirie kũhahũrwo nĩ gĩkĩro kĩa mĩtino ĩrĩa ĩreyumĩria barabara-inĩ ĩrĩa marauga ĩngĩaga kũrorwo wega no ĩhatĩke ũtonga wa bũrũri na njĩra nene. Makiaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ gĩcũa-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa insurance, anyiti itemi aya maugĩte mĩtino yongererekete na gĩcunjĩ gĩa 10%. Morĩtie rũhonge rwa kũramata motungata ma ũheani wa insurance IRA gũcokereria riri wa kambuni cia insurance na njĩra ya kweheria tũrĩa nĩme rũhonge-inĩ rũrũ. Tumeona ajali za barabara zimeendelea kuongezeka na tungetaka kuhimiza serikali na vitengo vyote na idara ambazo zinahusikana na usalama katika barabara kuhakikisha kwamba watu wanafuata sheria na ndiposa tuweze kupunguza hizi ajali. There should be a process that filters out those who are not registered and a proper action taken against them. Today we are a bit lax. We say they are not registered, but some insurance companies will take business from them. Some insurance companies will allow them to pass business through entities that are registered. So that's the problem. The government should be more forceful in enforcing. Certain programs that have been tailor-made to fit the bank assurance intermediation business at the College of Insurance. We are encouraging our members to continue enrolling for those programs. We also work with the regulator to ensure that all the practitioners within the banking sector that are doing insurance or are offering insurance solutions have the minimum certification that is required by the regulator. Wajoari we mwega wagwa ngororete ku indi mwega ndakinya Brico Homes indi uiguite mena project nje ii niguo mena project njeru iretwo Eastern Breeze nitwikinyio kuo ikai Brico Homes mena ng'undu thaka thaka atia guku ii ni na bei ni bacirire na ino ni phase 1 kwina 2 na 3 ciroka. Njĩtagwo Paul Waiganjo gũkũ nĩ Jos Kamala na kuonio broti nĩ o mũthenya thogora nĩ 480 o hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna open day mweri 2 mweri wa 9 nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Atiriri we Wa mĩtĩ. Wa mĩtĩ. Nĩ ndĩragũcaragia. Thiĩte bengi ciothe ngerwo guarantor. Ndũrĩ waka? Kũ? Rĩu rĩ, ndiagĩcemania na kambuni ĩtagwo Binai International Group. Wĩna mburoti rĩ, maragwakĩra nyũmba bure. Ndũkanjĩre. Bata nĩ ũkorwo na title deed. Ikĩrĩ haha. Allotment letter. Ikĩrĩ. Kana share certificate. Ciĩho. Ndoke nguonie nyũmba manjakĩire. Ĩno nyũmba nĩ yaku? Nĩo magwakĩire? Ndĩrarĩa 30% makoya 70%. Nginya mĩaka ĩrĩa tũiguithanĩirie. Meha. Me harĩa Parkland. Luxcon building. Ona wewe wĩna ploti na no wende tũgwakĩre. Rĩu tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩno 0720 000 076. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga nĩkĩo rĩu gũkũ kwa Maona Lands Limited tũkũhũthĩirie ũhoro makĩria tũgagũtwara mũgũnda oro mũthenya tũgacoka tũgakũrehera project njerũ Naikuru Nyahururu Joska ona Matu tũgacoka tũgakwĩra wĩna 50,000 no anjie kũrĩha mũgũnda waku tũcerere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex ngoroba ya kerĩ kana Thika Victor Plaza tũhũrĩre thimũ 0701